Thiku nini hituku maundu makoretwo mahana ta ũũ inyuiro-ini nyingĩ cia maguta thĩinĩ wa icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kũraya na gũkuhĩ, atuarithia a ngari maikarĩte raini-inĩ, o mũndũ arĩ na mwĩhoko wa kuona maguta marĩa rĩu mahanĩte o ta dhahabu ĩrĩa no hinya kuoneka. Nimetoka Isili, nimezunguka kutafuta mafuta, ndio nimekujia hapa. Shida ilinipata kutoka Kitusuru. All the way from Kitusuru there is no fuel. Gone up to there is another filling station called Libya. That told me there is no fuel. So when kubaya sana, watu wanahangaikia mafuta mbaya sana. Utazunguka petroli kama 10 hakuna mafuta. Inyuiro-ini nyingĩ gũtirĩ na maguta. Atuarithia amwe magĩtua matua ma kũhũra kambĩ o nginyagia rĩrĩa maguta makoneka thutha wa ngari ciao kũmakararia na kũhora. Kũrĩ atuarithia a nduthi, gaka no kanya ga gũthondeka mbeca, kuona nĩ marahota gũtuĩkania gũcaria maguta nĩguo gũkwamũra arĩa ngari ciao ciahorera barabara. Nilikuwa na jamaa amenisimamisha, madam gari yake imeisha mafuta, so nikanunua hii galan, ndio nimembaia nao mafuta sana mpelekea uko Parklands. Ona kũhana ũguo, aingĩ nĩ mamenereirie ikinya rĩa rũhonge rũrĩa rũramataga wendia na ũgũri wa maguta rĩa gũkanja marũa ma wĩra ma ene ngari cia wendia wa maguta, makiuga ũndũ ũyũ waya kwĩhĩrĩria thĩna ũyũ ona makiria. Gũkĩrĩ ũguo, aingĩ ao nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra thĩna ũyũ, makiuga nĩ ũhotometie mĩhang'o yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.